Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩahinyĩrĩirie atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gwĩthema na gwetagĩrĩra ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩguo gũkũria ũthundũri wa njanjo itiganĩte. Akĩaria arĩ kĩgomano-inĩ kĩa kĩmabũrũri Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, Ruto nĩ orĩtie thirikari cia mabũrũri ma Afrika kũigithia kambuni-inĩ cia ũheani wa njanjo iria cirĩ gũkũ Afrika na kũheana njanjo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ ũkoroku kana ungumania. Africa must therefore begin to liberate itself from the dependency self-reliant, self-sufficient vaccine production sector for sustainable access to routine as well as outbreak vaccinations. In turn, it is necessary for African leaders to mobilize adequate investment in local vaccine industries, which entail the removal of drawbacks, including intellectual property obstacles to manufacturing, trade barriers, and supply chain constraints. We must also promote equitable vaccine distribution globally based on the need to save lives, not greed for profit. Ruto nĩ ongereire na kuga atĩ he bata mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gũthondeka tabarĩra ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra ũheani wa njanjo kuma ũthuthuria nginyagia ũheani wa njanjo. We must build a holistic ecosystem incorporating the entire value chain all the way Ruto nĩ erĩire aigithia a ũgima wa mwĩrĩ atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya biacara icio gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika iria igũcangĩra hanene ũhoro-inĩ wa kwĩrũgamĩrĩra. Oho, mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kũnyitanĩra na honge itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ yothe harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. I want to ask those in this room and elsewhere who are looking for an opportunity that there exists an opportunity for a $1 billion market in Kenya and possibly a $50 billion market in Africa. And you have an opportunity to set this up in Kenya. We have a special economic zone ready that you can manufacture for local consumption in Kenya and for our region. Handũ-inĩ hake, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩatũgĩrĩtie atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kwĩrutĩra kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũheani wa njanjo na kwĩrũgamĩrĩra nĩguo and government will amplify the rallying call for vaccine manufacturing capacity through building end-to-end, project-driven vaccine initiatives while emphasizing the need for a self-sufficient and sustainable vaccine ecosystem in Africa. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Derrick Kathũmbĩ.